of Solomon. Verse 6. Look not upon me because I am black. Because the sun hath looked upon me. My mother's children were angry with me. They made me the keeper of the vineyards. Nini siatumira kuigaga ki kuliga muda nini kolagwo muda nini shabogo ya wito tondu ngithoma rugano na Suleiman magicianirwo na andu ingi ya Nathan na andu ingi ciana cia Daudi ciari nyingi no ru Suleiman tondu ni ari mwenyihia ni waigitwo ki muda ni ama muthungu ona ngithie muguda mathaa maigana anri ajendia bikara ngiuri kwa hene riwa asana gitarire ile kwa tarire red atuikaga red muthungu on yale mokire mbere yitu mamwitaga mundu mutune muthungu ona ebu yothe ebu akwa ni murathikiriria mwitaga muthungu mundu mutune ebu na miru beta muthungu mundu mutune na tukumunia kuria aumire Biblia-ini ni mugwete muthungu angihianirio wa eroreri ona hingo ya World War 1 na World War 2 acio mekuri uguo Israel ni turi mahutia thini wa shweki makiuga nio the Jews riria mahire nirio matanaga red matie matan black inywe ni inywe hingo ya mau githoma ifuku litagwo Britain's Black mau makirira the Lamentations of the mau makirira maugaga ithwe tuirite ota nyugo niki uri muiru thaici asha we brown dark brown we dark skin tugo no gihianirio nirio gutaniki black niki Solomon yaugaga ni tondu he was Aree radi ni mundu ni brown ni taithu ni ta rangi wa brass no tuli andu hau middle dark skin complexion no twahianirio tugatuika ki tukambia complain ni culture ya andu iru complain ndena kiuria hau ndeno Suleiman araria uhoro wa ni muiru ni tondu wa maybe situation ire ngitwo ri ni aragiria ketodome verse 5 again. The Song of Solomon chapter 1 and verse 5. I am black but comely, O ye daughters of Jerusalem. Airetwa Jerusalem mweneleta kuona de muthaka udoka de moshineneriwa makimenyerete mundu atuigite muthamaki mamenyerete mundu uyu ugiukite haho uguo ena kiuga kiega na agithakarite ni brown no runia oka ni muiru ahite ni riua akamera kunyururia inywe airetwa Jerusalem. I am black but still comely. Di muiru no murona bado I'm still comely ni kuga dio muthaka ona daira dio muthaka koguo ni airetwa Jerusalem wala tomale Suleiman no Suleiman uria to ni ira muno ndio alera amera di muiru no di ki dio muthaka ni mutika nyururie ni kuira gwakwa. Wow. Kogo hedeno murahoro akayoreri. Rona gigitari kimwe kiratumale ijirira mwatwara ijiri ya Muisiraeli ni mundu mwiru na itwe tukoragwo twi Muisiraeli ni muthungu. Ona Jesu rira turareherwo Jesu ona ria mahoyaga maigaga mihianano ya Jesu manyumba-ini mao ri maigaga Jesu muthungu. Ni rona ijiri no tareo yatumaga mukoro mukihuru. Ijiri iyo niyo yatuma tuko tukihuru no ngiroma nginya kirikaniro-ini ri andu itu ni mari na kwirega kuingi muno tithio yambire kuhurwo ona kirikaniro-ini ungithoma ta the book of Acts chapter 14 ona otwambie na Stefano Acts chapter 7 and Acts chapter 6 twambie na Stefano tondu ni ukuona Stefano niwe wa mbere kuhurwo na mahiga kirikaniro-ini maramuhura niki 7:54 thoma Acts chapter 7 and verse 54. When they heard these things, they were cut to the heart. What things were they hearing? So kuma 52. Acts chapter 7 and verse 52.
which of the prophets Oguo ni kuria ni uriku wa anabii have not your fathers persecuted? ni uriku wa anabii maithe manyu matahurire. And they have slain them which showed before of the coming of the just one. And you have slain them na mukoraga aria mamuonagia guka kwa Jesu Kristo. Of whom ye have been now the betrayers and murderers. Ocio ni nywe mumakunyanagira na ni nywe mumoragaga. Who have received the law by the disposition of angels and have not kept it. Acio nio maheirwo watho ginya ni araika no matiekire atia matia uigire. Verse 54. When they heard these things, niria maigura maundu maya niria maigura Stefano akimura muratuhura na mahiga ni undu wa kumuonia Jesu uri hana ni undu wa kumuonia Jesu ni aroka kumuhonokia tondu mamuria atiriri and they have slain them which showed them before the coming of the just one. Aria maramuonia Jesu ni aroka aria maramuonia Jesu uri hana ni omurahura na mahiga. And when they heard these things, na maigua maundu mau they were cut to the heart. Magikorwo cut to the heart nitakuga makigua matemwo muno makigua matemwo muno makihejeka ngoro magikata. And they gnashed at him with their teeth. Makirakara muno makiambia kwiru makeni ni undu wa Stefano. Verse 55. But Verse 58. And cast him out of the city and stoned him. And they cast him out of the city and they stoned him. Na makimuhora na mahianiki andu itu matiendete kuigua uhoro wa matiendete kuigua ati ni ciana cia Israeli matiniki na ni tondu wa ni kuhurwo ogirora o Kristo ri history ya o Kristo ri oko mwirore witu kono wi muthomi wa history ri o Kristo tutia twikire ya Kristo na kwenda ni haro yari haro nikio thoma mohoro wa mo concentration camps. Andu acio matiarwaga atianga ni undu wa migunda na ki yes ni marwagira migunda no kindu kia mbere kiari kuregana na gubatithio uri ta mu Kristo gwitwo Johnson gwitwo Peterson gwitwo Kennedy maundu mau nimo mareganaga namo kio muthungu ogire na nginya riria muri uri batithio na wite ritwa ria muthungu nirio mukuma detention camp ici. Koguo twaingirire o Kristo na kuhurwo na riu kuhurwo kuu niguo tugiuka kumuonia riu uhoro wa ma tukahana ithuĩ tarĩ ki tarĩ Jesu tainywe antichrist tarĩ ithuĩ antichrist wanyita no anabii othe nĩ magereire maũndũ mau na arĩa othe marahunjia uhoro wa ma nĩ makũmagerera. Wow, gwĩciria yuma introduction mwĩroreri nigetha tukorwo tukimenya ni atwina uthini wa studio citũ na kiria maragia na ndakwira hindi makorirwo magithii kuhunjia kuria mwena wa Kayore na magikorwo makihurwo muno haria ri nene muno yengirirwo ni nginya borithi nitukorwo tugigwikirira rikio wena tukunde tumae ni turacokereria mwiroreri tutanathie gukunda tumae. Israel akorwo agitubundithia ithui turia thaici ndenda kumucokia kamera-ini nigetha aturehere kiria atuhariririe umuthi. Karibu tena. Thengio muno roreri aitu o ringi muthenya wa umuthi to uguo mwaigua tugukorwo tukimenya ni muthenya wa kwimenya ithuĩ turia kirikaniro-ini tondu ngithoma kirikaniro-ini ri ati andu ngiona mo Gikuyu ati Gikuyu atire Kenya kirikaniro-ini hatire Muikamba atire Mugithi koguo ithuĩ turia ongithoma thĩinĩ wa ibuku ria Genesis chapter 10 and verse 4 koguo ni muthenya wa kwimenya ketwemenye tweya Genesis 10 and verse 1 Genesis kana kiambĩrĩria verse chapter 10 and verse 1. Now these are the generations of the sons of Noah, Shem, Ham, and Japheth. So the generations of the sons of Noah, Shem, Ham, and Japheth. Acio the mwirore ni andu airo. Shem,
Ham na Japheth ni mundu mwiru no kuigua rĩngĩ theologians magĩbundithia atĩ Ham niwe Africans ni Ham, Japheth ni mũthũngũ, nake Shem ni Mwarabu na acio na andũ acio angĩ. No ngĩũria atĩrĩrĩ, no arĩ angĩkorwo nĩ mũndũ mũirũ rĩ, no agĩe mũthũngũ na agĩe Mwarabu na agĩe mũndũ ũngĩ ũtahanaine na angĩgĩa acio othe nĩ andũ airũ mwĩroreri. Koguo ũngĩrũga verse arĩ ciana cia Ham, the sons of Ham, verse 6. Verse 6. And the sons of Ham, Cush, and Mizraim, and Phut, and Canaan. Ũngĩthoma hau ũkona ciana cia Ham ni Phut, and Cush, acio ni Cushites, and Mizraim, acio ni Misiri kana Egypt, and Phut kana Libyans, metagwo the Libyans, and Canaan, acio nĩo ciana cia Ham. Ithuĩ tũtirĩ in any of those brackets, tũtirĩ gatagatĩ ka andũ amwe acio. No ũngĩthoma hau ũngĩthoma the sons of Shem, hau kĩanda verse 22. Verse 22. The children of Shem, Elam, and Ashur, and Arphaxad, and Lud, and Aram. And the children of Aram, Uz, and Hul, and Gether, and Mash. And Arphaxad begat Salah, and Salah begat Eber. And Salah begat Eber. Eber ni hao kiugo Hebrew kiumete. Hao ni hao kiugo Hebrew kiumete. Kana kafiro. Hao ni hao kiugo kiumete. Doma. Verse 25. And unto Eber were born 2 sons. The name of one was Peleg. For in his days was the earth divided, and his brother's name was Joktan. And Joktan begat Almodad, and Shelef, and Hazmaveth, and Jerah, and Hadaram, and Uzal, and Dikla, and Obal, and Abimael, and Sheba. And who? Sheba. How many have we that? Okay. Can get to you a queen of Sheba. Sheba. Sheba eti Ethiopia. Na gikuyu maumite ku. Twaikũrũkirie ũguo tũhetũkĩire Ethiopia. Sheba. Leo igua queen of Sheba ni mũrũ wake wa Shem. Acio nĩ andũ airũ rĩngĩ. Koguo nĩ tuona Ham, there's Egypt, na Cush, na Canaan, na Libya, ithuĩ tũtirĩ andũ acio. No anyita twaka ucio ni ciana cia Ham ni andũ airũ tiguo. Misiri eti mũndũ mũirũ, Sheba Cush eti mũndũ mũirũ. No twaingĩra harĩ ciana cia Shem tuona Sheba ni mũrũ wa Shem na ni mũndũ mũirũ na ni mũndũ mũirũ. Koguo so far Shem na Ham othe niki ni andũ airũ. Na reke nguonie rĩu, go to the book of Acts chapter 21 tuthome rĩu atũmwo tũrũge rĩu nginya kuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ Old Testament to the New Testament. No kwamba ne mathome New Testament reke rĩu nguonie Paul mũtũmwo arahananio nao. Thoma 21:26. Doreka reke nginya hagoro nani. Acts 21 and verse 38. Thoma 37. Mwethikĩrĩria mwĩroreri nguonia kĩndũ harĩa twaheneirio tondũ Aisiraeli matingĩkorwo mahanaine na kĩ. Aisiraeli nĩ athũngũ na ciana cia Ham nĩ andũ airũ. Ĩtiguo ũguo nĩguo maheni marauga. Ham nĩ mũndũ mũirũ, Israeli nĩ mũndũ mũthũngũ. Reke tũigue Paul Mũisiraeli Mũjiu ahanaine na andũ arĩkũ. Acts chapter 21 and verse 38. Verse 37. Verse 37. And Paul was led into the castle. He said unto the chief captain, May I speak unto thee? Who said, Canst thou speak Greek? So Paul akirehwo castle-ini kana akirehwo jera-ini
akiuga anakira munene wa thigari akimuria akiarĩria munene wa thigari na rĩrĩa arĩria munene wa thigari akimuria kaĩ ũngĩaria nginya kĩngiriki ona amũria ũguo nĩkĩ tondũ ngiriki nĩ athũngũ no mũndũ nĩ mũirũ no araria kĩngiriki na nĩ tũkuona hau verse ĩracoka 38 verse 38 art not thou that Egyptian? Kogo Mugiriki ũyũ mũnene wa thigari akĩũria Paulo atĩrĩ na wetwa kwarĩ ithe wetu Mũmisiri ũrĩa Roma which before these days madest an uproar and ledest out into the wilderness 4,000 men that were murderers. Na we ithe tuwe Mũmisiri ũrĩa ũratongoririe andũ 3,000 arĩa tũranyitĩte marĩ oragani. Koguo Paulo arahetanio na mũkĩ na Mũmisiri na twathoma Misiri nĩ ciana ciao cia mũndũ mũirũ. So ko Paulo arĩ mũthũngũ rĩ Mũgiriki ũnoke kwĩra Paulo we ũhanaine na Egypt na Egypt nĩ Kush ũhana we ithe tuwe Mũegypt ũrĩa tũranyitĩte haha orore. Koguo nĩ kuonania andũ acio nĩ mahanaine nĩ ta ithuĩ thaa ici Gĩkũyũ na Jaluo na kabira icio ingĩ ciothe nĩ tũkoragwo tũhanaine ũndũ ũmwe wanyita tutofautishago nĩ rũthiomi mũndũ aria nĩrĩo amenyaga ũyũ nĩ Mũjaluo ũyũ nĩkĩ Mũgĩkũyũ no Jaluo nĩ moyo nĩ Nile nĩ kuga nĩ kuma Misiri nĩ Nilotes kuma Misiri. Koguo andũ acio nĩ ciana cia Ham nĩ Misiri acio nĩo Misiri na nĩ moĩ na andũ metagwo Sudan South Sudan andũ acio nĩ moĩ nĩo Misiri. Na cio ciana cia Shem nĩcio ciĩtagwo na rũthiomi rũngĩ Bantu kana the people all the Bantus nĩ Shemites na nĩ acio Sheba gũkũ ũguo na rũciaro rũu ruothe nĩ wanyita acio nĩo the Bantus. Koguo Bantus na Nilotes nĩ brothers anyita koguo nginya ndigithũkanio ĩno ĩkoragwo ĩkuo nĩ mũthũngũ wĩtagwo divide and rule conquer tondũ ciana cia Ham na ciana cia Misiri ciikaranagia hamwe in harmony. Leguo ni Psalms 105. Okay. Psalms 105 and 50 105 15 can 5 read verse 5 and verse 7. Psalms chapter 105 and Ham 105 verse 23. So Psalms chapter 105 and verse 23. Israel also came into Egypt, Israel yagĩũka Misiri and Jacob sojourned in the land of Ham. Jakufuma gĩikarana na ciana ciao cia Ham. Koguo ciana cia Israel na ciana cia Ham ciatũũraga ciikaranagia hamwe kwa hamwe marĩ andũ airũ. Nĩkĩo ũrona Paulo akĩmĩcĩkanwo na mũndũ wa Ham akĩmĩcĩkanwo na mũndũ Egypt. Nĩkĩ tondũ ciana cia Israeli na ciana cia Ham nĩ andũ mahanaine hatirĩ mũthũngũ Biblia-inĩ atĩ nĩo ciana cia Israeli acio metagwo Khazars nĩ Khazarians nĩ Amalek maumĩte Caucasian mountains of Georgia and Russia. Acio ti ciana cia Israeli. Ciana cia Israeli nĩ andũ airũ. Zephaniah chapter 3 verse 10. Rĩu reke wĩmenye Mũgĩkũyũ ũmenye wĩ Mũisiraeli nĩkĩ. Andĩke ĩno nĩyo ũkwĩmenya we wĩta mwana wa Israeli ũmũthĩ. Ibuku rĩa Zephaniah 3:10. Zephaniah chapter 3 and verse 10. From beyond the rivers of Ethiopia. Kuma Joeshia Ethiopia kilola map in beyond the rivers of Ethiopia rali holwa Blue Nile, White Nile. Kumalo elo Nile. Loli alwa beledia ko. Turukana rogathi Uganda rogathi rodiete ginya Misiri. My suppliants atumekeria kwa. Even the daughter of my dispersed. Ginya ciana ciakwa iria cinyaganite ku shall bring my offering. And in that day shalt thou not be ashamed for all thy doings. Na mũthenya hingo mũtigako mũkĩigua thoni nĩ ciĩko iria mwananje. Koguo ĩragwo kuma Joeshia Ethiopia from beyond the rivers of Ethiopia
Nĩ mabũrũri marĩkũ marĩ beyond the rivers of Ethiopia ũmũthĩ? Kenya, good. Jirongi, Tanzania, Uganda, Rwanda, Ethiopia, Sudan, Eritrea, South Africa, Somalia, Malawi, Mozambique. Nuona icio Egypt, icio nĩcio from beyond the rivers of Ethiopia. Ngai arauga my suppliers, ciana ciakwa iria inyaganĩtio nĩ makandehera igongona kuma kũndũ kũrĩkũ? Kuma kũnĩki tondũ tũtirĩ Isiraeli rĩngĩ. Israeli nĩ twagũire kuma Israel 70 AD. Bantu migration yambĩrĩirie kahinda ga 70 AD. Kedemonia, Luke, the book of Luke chapter 21. 70 AD. Nĩrĩo Jerusalem yakonkirwo nĩ mũndũ wetagwo Titus and Vespasian. Ciana ciothe cia Isiraeli ũngĩthoma tũgũthoma ibuku rĩ haha. Rĩtagwo From Babylon to Timbuktu by Rudolf Alwitzer. Nĩ tũkũmuonia ũrĩa twokire Africa. Ũngĩthoma ibuku rĩa Luke chapter 21, Jesu nĩ arathire akiuga mwaka wa 70 AD hĩndĩ ĩrĩa Titus and Vespasian acio marĩ general a Roma, athũngũ marĩ oru mũno, matũragire na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, makĩũraga mũndũ mũirũ mũno. Jesu agĩtwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũkona Roma yaingĩra Jerusalem nĩ yamĩhĩmbĩria, ũrai mũre mũikũrũke Africa mũthi mwĩhithe kũ nginya mahinda marĩa Jerusalem ĩgatiga kũhĩmbĩrio nĩkĩ? Nĩ mũthũngũ. Tũthome matikauge nĩ ciugo ciakwa. Luke chapter 21. Luke chapter 21 and verse 20. And when ye shall see Jerusalem compassed with armies. Oya nĩ Jesu agareke twambĩrĩrie thoma verse 20. Luke chapter 21 and verse 20. And when ye shall see Jerusalem compassed with armies. Na rĩrĩa mũkona Jerusalem nĩ yahĩmbĩrio nĩ jeshi ĩrĩkũ ya Roma atongoretio nĩ mũndũ wetagwo Vespasian na mũrũwe Titus mwaka wa 70 AD. Ĩyo nĩ history mũngĩthomera handũ hothe internet-inĩ. Then know that the desolation thereof is nigh. Mũmenye kahinda kanyu ga kũingatwo kũu nĩ gakinya. Verse 21. Then let them which are in Judea flee to the mountains. Reke arĩa me Judea more maikũrũkĩte na irĩma-inĩ, more maikũrũkĩte into the mountainous countries. Nĩkĩo ngĩrora baruya wakinya gũkũ twathira kwĩna Mount Elgon, gĩkũyũ twakinya gũkũ Mount Kenya, free into the ũngĩrora Bantu ciothe harĩa mokire magĩikara, twathire near the mountains, twarire irĩma-inĩ, free into the mountains yarĩrio ho. And let them which are in the midst of it depart out, and let not them that are in the countries enter there into. Rĩrĩa mũkaigua Judea, let them which are in Judea, arĩa marĩ Juda morĩre irĩma-inĩ Africa, and let which are in the midst of it depart out, and let not them that are in the countries enter there into. Reke arĩa othe magakorwo nginya country-inĩ kuga icagi-inĩ cia Judea, onao mũndũ ndakagerie gũkuhĩrĩria, ũrai inyuothe hamwe nĩkĩ? Verse 22. For this be the days of vengeance. Maya nĩmo mahinda marĩa Ngai augĩte ciana cia Isiraeli no nginya cigathiĩ ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra watho wakwa. This be the days of vengeance, that all things which are written may be fulfilled. Nĩgetha maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo makinyanĩre. Tuongĩana kahinda kangĩ tũkamũria maũndũ mau mandĩkĩtwo nĩ marĩkũ. Ciana cia Isiraeli gũthiĩ ũkombo-inĩ, ciana cia Isiraeli kũgũa, ciana cia Isiraeli tuĩke ngombo, ciana cia Isiraeli ciĩriganĩrwo, ciana cia Isiraeli cikorwo citarĩ na mũthamaki kwa mĩaka ngiri nyingĩ. Maũndũ mau mothe nĩmo marakinyanĩire mĩaka ĩyo ngiri igĩrĩ twakorwo twĩ gũkũ. Maũndũ mau mothe nĩ mandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ, tũkamahutia ũmwe kwa ũmwe thĩinĩ wa show ĩrĩa ĩngĩ itũ tũngĩka. Verse 23. But woe unto them. Jump to verse 24. Verse 24. And they shall fall by the edge of the sword. Na makagwa na mwisho wa fanga. Fall by the edge of the sword nĩ gũthĩnjwo. Ũrĩa mũthũngũ atwĩkire oka gũkũ. And shall be led away captive into all nations. Maũndũ marĩa mandĩkĩtwo.
Deuteronomy chapter 28, Leviticus chapter 26, 26. yothe maundu mau mothe mandikirwo ciana cia Israeli shall fall by the edge of the sword, shall be led unto all nations captive, kuingirio meri, kwendio ta ngombo. Maundu mau mothe mahandikiire mundu muiru. And Jerusalem shall be trodden down of the Gentiles. Of who? The Gentiles. Na Jerusalem oko ni waigua wega mwiroreri witu, Jerusalem igaikarwo ni andu metagwo ki Gentiles, muthungu, until the times of the Gentiles be fulfilled. nginya matuko ma marigĩrĩrio-inĩ, nginya hingo ĩrĩa matuko mao magathira, rĩrĩa Ngai akauga kahinda kanyu nĩ gathira gũikara Jerusalem. Koguo andũ acio me Jerusalem ũmũthĩ mwĩroreri metagwo Gentiles. Gentiles. Kana ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ, icio nĩ ndũrĩrĩ. Jerusalem thaa ici ĩraikarwo nĩ rũrĩrĩ rwa Amalek. Acio nĩo rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ Jerusalem thaa ici. Nacio ciana cia Isiraeli ciĩkũ? Jesu auga ciĩkũ? Mwĩroreri, Jesu auga mathomere rĩngĩ. And they shall fall by the edge of the sword. Makĩgwa na mũico na mũthia wa banga magĩthĩnjwo na haro na mbara. And shall be led away captive into all nations. Na mũkĩendio ngombo, mũkĩendio India, mũkĩendio America, mũkĩendio Europe. Nĩkĩo ona andũ a Jesu, ũkarigwo mũndũ mũirũ nĩkĩ areka America, ũkarora India andũ metagwo cities, ũkarora Europe, ukona andũ etagwo Elba kũu ũguo, ũkarora Jamaica, Bull. Andũ acio mathire kũu atĩa? Nĩo aya. They shall be led away captives, twendio kũu twĩta ngombo na meri. Na nĩ maũndũ mahanĩkire nginya ũngĩthiĩ Mombasa thaa ici, for Jesus, Mamagina Waterfront, icio ciothe ciarĩ bankers kũrĩa twendagĩrio ngombo. Ũcio nĩ ũrathi ũkĩhinga. Ũguo ciana cia Isiraeli, itirĩ Isiraeli ciĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩ yothe, including Kenya, beyond the rivers of Ethiopia, twendetio ta ngombo. Koguo Mũgĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ wamenya wĩũ na nĩ wona verse cia gũprove ũrĩ ũũ kũringana na Biblia. Inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia Isiraeli, all the Bantus scattered throughout the earth, nĩ inyuĩ ciana cia Isiraeli. Wow, nginya hau twakinya rĩ, Jesu agĩũka gũtiga arutwo ake rĩ, nĩ atiga amera atĩrĩrĩ, thiĩ mũkahunjĩrie ndũrĩrĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Jesu akĩaria ũhoro wa ndũrĩrĩ, aragia ũhoro wa Good, kĩũria kĩega. Matthew chapter 28. Matthew chapter 28 verse 19. Matthew chapter 28 and verse 19. Go ye therefore, Kwambia 18. verse 18. And Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in So earth. Jesu agĩũka akĩmera hinya wothe nĩ hetwo nginya igũrũ rĩgĩkuo thĩ na igũrũ. Go ye therefore and teach all nations, Thiĩ mũbundithie mabũrũri mothe, baptizing them in the name of the Father mũkĩmabatithagia na rĩĩtwa rĩa Ithe and of the Son na rĩa Mũriũ and of the Holy Ghost, na Roho Mũtheru, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. mũkĩmabundithagia mabuate maũndũ marĩa mothe ndamwĩra. And lo, I'm with you always, even unto the end of the world. So kĩũria kĩrĩa oria ũmũthĩ nĩ kĩĩ gĩatũmire Jesu ere arutwo mathiĩ mabũrũri mothe makahunjĩrie mabũrũri mothe thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 4. Tũgũcokerio nĩ kĩĩ gĩatũmire Jesu ere, tondũ remember twathoma ciana cia Isiraeli cigakorwo citũmĩtwo kũ mabũrũri mothe. Thoma Deuteronomy chapter 4 and verse 27. Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani mwĩroreri witũ 4. Deuteronomy chapter 4 and verse 27. And the Lord shall scatter you among the nations. Ngai ararĩria Deuteronomy 1 and 1. Kĩtũthome Deuteronomy 1 and 1. Deuteronomy chapter 1 and verse 1. These be the words which Moses spake unto all Israel. Koguo ici nĩ ciugo iria Musa aheire ciana cia Isiraeli. Ndĩrenda twambe tũelewane andũ aitũ. Kĩrĩkanĩro nĩ ibuku rĩna address. It is addressed to you. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩothe ũguo kĩna address
to the children of Israel. Lili nĩ ibuku rĩanyu. Mũtambĩte mũkarĩo ata ibuku rĩanyu na mwende. Gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ tũrĩ ta andũ. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩanyu. Nĩ marũa kũrĩ inyuĩ ciana cia Isiraeli. Nĩkĩo ona Musa na ndangĩoya ibuku rĩrĩ athome. Mũhĩndĩ ndangĩoya ibuku rĩrĩ athome na ngai ciake. Nĩkĩ tondũ ti rĩake. Ti rĩake. Koguo rĩ Deuteronomy 4:27 nĩrauga atĩa? And the Lord shall scatter you among the nations. Ngai arauga nĩngamũnyagania ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. And ye shall be left few in number among the heathen. Among the who? The heathen. Among the heathen. Kũrĩ ndũrĩrĩ. Whither the Lord shall lead thee. Iria Ngai akamũtukania nacio. Koguo gĩtũmi kĩa Jesu ere andũ mothe thiĩ mũkahunjie kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ tondũ ciana cia Isiraeli cinyaganĩtio kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Nĩkĩo tũngĩthiĩ twĩindia twathiĩ India kũhunjia, twathire India kũhunjia twakorire andũ maumĩte East Africa mainaga ta ithuĩ, nĩ moĩ kũhũra ndarama, culture ciao ciothe nĩ ũgĩkũ, metagwo the cities. Na twĩna okũ rĩrĩa twathire kũhunjia twakorire andũ makuĩtwo kuma gũkũ magĩtwarwo India. Nona nĩ mathire twahunjia nĩ maiguire ũhoro na makĩmenya nĩo ciana ciake Isiraeli. Nĩkĩo Jesu arauga thiĩ mabũrũri mothe, akiuga thiĩ India, ndarauga ũthiĩ ũkahunjĩrie mũhĩndĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩruta mũhĩndĩ ng'ombe-inĩ yake tiga gũtinda mũkĩnogia. Arauga thiĩ kũu India kwĩna andũ aingĩ aitũ, China kwĩna andũ metagwo Kunlun, mathire meta slaves, makuĩirwo Mombasa hĩndĩ hetagwo Wasini Island, magĩkuo meri nyingĩ mũno nginya China. Acio nĩo Ngai arauga thiĩ mũkahunjie kũu tondũ ciana cia Isiraeli ciao. Koguo Jesu akiuga thiĩ mũkahunjie ndũrĩrĩ ciothe nĩ tondũ ciana. Na kũu India maragia kĩhĩndĩ, by the way. Cities maragia kĩhĩndĩ, ona angĩario tonete ũthiĩ ũkuga nĩ mũhĩndĩ ũraria agĩcomoka hau ũcio mũgĩkũyũ. Nĩkĩo ũrona Jesu akiuga thiĩ mũkahunjie tondũ andũ aitũ mwakuirwo mũkĩendio ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. History ĩrĩa mamũheaga nĩ kuma 1905 harĩa mauga Waiyaki wahinga agĩkuo akĩhũrwo agĩtwarwo Mombasa agĩkuĩra njĩra-inĩ atanathiĩ kwendio, makĩmũthika upside down, arĩa manyitĩtwo nao mathire mathire na magĩkinya na makĩendio. Andũ aingĩ nĩ mendirio mũno ũkombo-inĩ wanyita na history ĩyo tũtifundithagio. Ithuĩ twĩ haha na kĩrĩkanĩro nĩ kĩregete. Get that in Nehemiah, woe unto them that are at ease in Zion. Ni Nehemiah 6 kwambĩrĩria Amos 6:1. Amos 6:1. So twathoma ibuku rĩa Amos 6:1 ũkona kĩrĩka Amos yagĩtukania inyuĩ mũikarĩte hau ũguo comfort, inyuĩ mũtakuirwo mũikarĩte tu mwĩna thayũ tondũ mwĩ Zion mwĩ Kenya, mũikarĩte na thayũ no mũtirehirio ũhoro wa ciana cianyu iria ciekire atĩa ciakuirwo. Thoma Amos chapter 6 and verse 1. Woe to them that are at ease in Zion. Woe unto them that are at ease in Zion. Woe nita tha kũrĩ inyuĩ, kana woi inyuĩ mũrĩ mũikarĩte kũu mwĩna thayũ. Nĩkĩ? And trust in the mountain of Samaria, na mũkehoka Samaria, which are named chief of the nations, to whom the house of Israel came. To whom the house of Israel came. Woe unto them. Inyuĩ mwĩkwo ũguo mũkauga ithuĩ tũtiakuirwo, ithuĩ nĩtwatigarire, ithuĩ tũrĩ Africa tũtienda kũmenya Ngai arauga woe unto you. Woe unto you. Ukithoma verse affliction of Joseph. Hanini tu 6 verse 6. Ukithoma ukiruga uthie verse 6. Nĩakwĩra nĩ andũ arĩkũ that drink wine in bowls. Mwanyuaga irafu, bowls ni irafu, yani wĩra wanyu no irafu-inĩ na sherehe. And anoint themselves with the chief ointment. Na mũkehaka indo iria njega mũno. But they are not grieved for the affliction of Joseph. Mũtireciria ũhoro wa ciana cianyu iria ciakuirwo ũkombo. Ngai aroria nĩkĩ? You are not what? Grieved for the affliction of Joseph. Inyuĩ mũtireciria ũhoro wa ciana iria ciakuirwo. Kĩaria ũhoro wa Juthufu, ĩraria ũhoro wa ciana iria ciakuirwo. Verse 7.
Therefore, now shall they go captive with the first that go captive, and the banquet of them that stretch themselves shall be removed. Kauga ona ini ni tondu wa uguo oikarire mutagwiciria horo wa ciana cianyu iria ciikuirwo. Therefore shall thou go captive first them that go captive. Nikio ona nginya muthamaki wanyu wa mbere amuga shifu wanyu wa mbere ari waiaki wahinga ona akiathire ku akuirwo captive makimuninira njira-ini mamuroretie kumwendia Mombatha na andu aingi muno aria mendirio Lamu gikuyu gikiendio Lamu koguo Ngai arauga woe unto you that are not grieved for the affliction of Joseph. Inyu muteciragia horo tuciragia ni twatigarire tu Africa no tuticiragia horo wa ciana citu iria irahurwo iria iroragwo India iria iroragwo kundu gwitagwo Myanmar iria iroragwo mabũrũri mangĩ. Acio nĩo ciana iria Jesu arauga thiĩ mabũrũri mothe mũkamũhunjĩrie. Na twita Israel United in Christ gũtirĩ handũ tũtarĩ thĩ yothe. Gũtirĩ kũndũ tũtathiĩte. Island icio the recent that twarĩ ni Song of Solomon's Island. Twakorire an mutumia ohana tawe ginya ko muiretu ohana ta Gatho TV haha uguo. Acio ni andu itu aria makuo Solomon Islands. Na thirikari yaku ikigeria ginya kuoha bishop makigeria kuhiria itige no ni twabundithirie uti handu tutathiete twita Israel United in Christ. Noguo niguo turakuonia anabii ni macokete matuko maya ma mwisho. Tondu waki in the book of Matthew, this gospel shall be preached unto all the nations, Matthew 24, and then shall the kingdom come. Kwi handu Kristo tari thi othe. Guti handu Kristo tari thi othe na niki uthamaki wa Ngai ndukite. Ndiho twerekeire ni tondu Kristo tiguo horo wa ma ucio ni ukoloni. Okay. Yeah. Gwiciria mwiroreri-ini wakorwo ukinyita kiria giatumaga Jesu auge thi mukahunjirie nduriri. Na tuli oro hau ri he mandiko wakorwo githoma ati muthiaga irabu-ini mugekenagia kuu mukihakaga indo iria njega. Okay, no wenda gututhathaurira hau uguo. Good. Like tuthathaure hau makiria. Go to the book of Deuteronomy chapter 28 and Deuteronomy gushokerithia Maathani verse 28 verse 14 verse 48. Deuteronomy. Kenya ni verse 40. Kenya ni verse 40. Verse 45. Deuteronomy chapter 28 and verse 45. Moreover, all these because curses, not with joy and gladness. Deuteronomy chapter 28 and verse 45. Moreover, all these curses shall come upon thee, and shall pursue thee, and overtake thee, till thou be destroyed, because thou hearkenest not unto the voice of the Lord thy God, to keep his commandments and his statutes which he commanded thee. Verse 47. Because thou servest not the Lord thy God with joyfulness and with gladness of heart, for the abundance of all things. Moreover, irumi ici ciothe nĩ igoka igũrũ rĩanyu na imũkĩre o nginya rĩrĩa mũgakorwo mwĩ destroyed. With clubbing maũndũ marĩa twĩkaga, we portray undestroyed people. Maũndũ mau nĩ mũthũngũ ũtũreheire. Maũndũ mau nĩ maũndũ make ũthũngũ ũgũthiĩ irabu-inĩ gũkorwo twĩ round gũkorwo tũrĩ andũ matarĩ order. Icio nĩ irũmi na Ngai arauga they shall overtake thee until thou shalt be destroyed. Why? Because thou hearkenest not unto the voice of the Lord thy God. Tondũ tũtithikagĩrĩria, tũtiendaga kũigua watho. Watho ugĩte atĩ there shall be no drunkard among the children of Israel. Ũndũ ũngĩ ũthiaga na mbere irabu-inĩ, there shall be no hoe. Mathomere Leviticus 19. There shall be no hoe of the children of Israel. Mother ukiukaga, there shall be no sodomite among the nation of Israel. Maũndũ mau mothe nĩmo makoragwo marĩ irabu-inĩ. No anyita. Ngai arauga matuhanĩkĩire nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ twaregire kũigua kĩ? Watho wake. Koguo maũndũ ma irabu
na maundu culture yo yukite ya clubbing nda ikinya urathi ugakora mwanani munini kirabu-ini ukauga uyu ingira ithe agiuka amuninire hau na mikirire ya ginya ya nguo neto guka hau ni maundu haha njohi Leviticus chapter 19 and verse 29. Do not prostitute thy daughter to cause her to be a whore, lest the land fall to whoredom and the land become full of wickedness. Then you are Leviticus chapter 19 verse 29. Thou shalt not prostitute thy daughter to cause her to be a whore, lest the land be filled into whoredom. Ugo niguo irafu ciekete. Ugo niguo irafu ireka ni against watho. Ugo hindiria anoria hau njohi ni atia kurathi niki ni tondu ni muregete watho. Ni against ni kuna watho wa Ngai guthie irafu-ini, kuna watho na njira ya urebi, kuna watho na maundu maria mothe mathiaga irafu-ini na maundu maria mangi mahanikaga kuu na ni mumoe. Koguo Ngai aratwita umai twambie kuiga ki watho wake, na arauga maundu mau mahanikite niki because thou serve not the Lord thy God with joyfulness and with gladness of heart for the abundance of all things. Ni tondu tutiatungateire Ngai na agikeno nigetha atuhe indo iria ingi ciothe. Hena maundu Ngai akoragwo he indo Ngai akoragwo atuhete njega gukira kirabu akwa andu itu matiui. Hena thiguku cia Ngai itagwo cia Leviticus 23. Hena thiguku itagwo the Feast of Tabernacles. Hena thiguku itagwo the Feast of Passover. Teyo hindi ya turamwitite iyo turari thiini wa feast itagwo Passover. He ngiroka itagwo Pentecost. He ngiroka he fast fruits. He thiguku yani Sabbath. He ngitagwo new moon. Icio ciothe ni thiguku iria Ngai akoragwo atuhete tucereheke. Icio nicio sherehe citu. Twathira no sherehe cia Ngai ni nyingi gukira maita maria uthiaga kirabu mwirore. Ugiuka guserve Ngai na ite tari withi sherehe citu cia gukenia Ngai tari Feast of Tabernacles, Feast of New Moon, Feast of Passover. Icio ni sherehe ugiuka ndungienda gutigana na ndungitigana na Ngai ringi. Ndungitiga Ngai tari Tabernacles ni sherehe ni Passover ni sherehe ya igenagia muno. Tabernacles ni hende ya tuthiaga camping mugathie tugaikara hema-ini tugathie kundu ta Naivasha uguo tugathie kundu ta Mount Kenya tugathie kuku tugucita parks ici nene ni watho wilderness ini tulita ciana cia Israeli tugacerekia kuu thiku mugwanja cia gucina nyama cia guikarania wega cia kwiririkania uria ciana cia Israeli ciarutirwo ukombo-ini thiku cigana mugwanja cia gikeno na sherehe na maundu mega na waini gacabu gutari na ungumania kana kiria na kurio na kiria muingi ndenda gutumira ritwa na maundu mo twathoma na waganu muingi gutari na waganu muingi no twendaga ki kuria kwina waganu niki gutie watho wa Ngai. Koguo Ngai arauga maundu mo matuhanikire ni kurega watho. Mwiroreri ungiuga muthi ukwambia gufuata uria Ngai ugite gikeno kiria kingikorwo gikuingirite nduri wakiona tambia umuthi gufuata uria Ngai arauga. Nona sherehe cia kirikaniro hari mwaka mugima ungici combine ciothe one in every 3 days. What do you mean? What I mean is ogio sherehe ciothe cia Ngai ucige na thiku cia mwaka ni every 3 days hena sherehe every 3 days. Taruga kia guoni taruga ni moon o mweri moon igithirio mweri to hiyo no celebrate icio cia thiku ithatu uguo uga hena uguo taruga Tabernacles ni thiku mugwanja Passover ni thiku mugwanja Pentecost ni thiku Sabbath ni o wiki ogici combine ciothe na henda ingi cia memorial Feast of Purim thiku ni nyingi na ciothe ni sherehe neta kuga one in every 3 days. Tari ithuĩ Christian sherehe iria tũĩ ciũkaga thĩinĩ wa Mukristo hari Mukristo nĩ Easter na Christmas. Icio nĩ ithuĩ nicio tũĩ na kũringana na
inyuĩ ũyũ ti mũrũgamo wa Gacaũ Media kana Ngatho TV kũringana na mũgĩtũruta rĩ citirĩ maandĩko-inĩ tũngĩhota kũmenya atĩa hĩndĩ ĩrĩa tũbatarĩte gũ-celebrate na sherehe cia Ngai tũngĩcimenya atĩa? Nice, good question. Leviticus chapter 23 verse. Wambere Christmas ndĩna mũndũ wothe ũkũruta Christmas Bible-inĩ ahũrĩre Gacaũ Media twĩna kĩheo gĩake mbeca nyingĩ tũmacigana tũmayona 2,500 mũndũ kĩrĩkanĩro-inĩ atuonie kĩrĩkanĩro-inĩ handũ Christmas ĩrĩ celebrate Christmas nĩ ciana cia Israeli ona Jesu handũ we mwene ya celebrate Christmas wĩnacio ona tũtikũmũhe nyingĩ rent yaku ya mweri kuma 30,000 nona mũndũ wothe ũngĩũka kĩrĩkanĩro-inĩ auge atĩrĩrĩ nĩndona Christmas Jesu ũyũ agĩ-celebrate ndutĩra Christmas kĩrĩkanĩro-inĩ Easter atĩ handũ Jesu a-celebrate Easter kuma Friday nginya Saturday. Hiyo ni thikũ ĩmwe na nuthu na kĩrĩkanĩro inakuanga Good Friday. Aya alafu tugathiĩ Saturday Sunday alafu kuna Easter Monday. Icio ni Good Friday na thikũ igĩrĩ Saturday na Sunday. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ Ngai otorĩa Jona ameririo thikũ ithatũ na nĩ kĩũngũyũ thikũ ithatũ na maũtukũ matatũ na ndukũ ithatũ rĩ noguo mũrũ wa mũndũ agakorwo thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ na ũngĩthoma kĩrĩkanĩro-inĩ ariũkire thikũ ya mbere kĩroko ya wiki ĩrĩa nĩ Sunday ũngĩthoma kalenda-inĩ yaku first day is Sunday koguo angĩkorwo ariũkire Sunday rĩ kĩroko rĩ nĩ kũmaanisha Saturday ũtukũ rĩ nĩrĩo ariũkire ũngĩcoka thutha maũtukũ matatũ rĩ na mĩthenya ĩtatũ rĩ ũgwĩkora Thursday nĩgetha ũnyite thikũ icio ithatũ ciĩ kĩrĩkanĩro-inĩ koguo Good Friday no nĩ gĩkuũ kĩao tũracerehekea ũngĩbuata kĩrĩkanĩro-inĩ ũtare wega ũcoke thutha maũtukũ matatũ ũguo nĩ kuga Saturday mũthenya na Friday ũtukũ Friday mũthenya na Thursday ũtukũ Thursday mũthenya na Wednesday hwaĩ-inĩ hau nĩho Jesu a-crucify-irwo Wednesday hwaĩ-inĩ koguo Good Friday no mũracerehekea nĩ tũĩ ũmuonia rĩ na makĩria rĩ nĩ watho ũrĩkũ ũtwĩrĩte kĩrĩkanĩro-inĩ tũcerehekere gũkua kwa Jesu wĩkũ hatirĩ birthday ciĩkũ kĩrĩkanĩro-inĩ hatirĩ tũtibatiĩ gũ-celebrate birthday kĩrĩkanĩro-inĩ tũtigeke maũndũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩreganĩte na maũndũ mothe Christmas nĩ ĩreganĩte namo na no tũkuonie no korwo nĩ ũkwenda birthdays kĩrĩkanĩro nĩ kĩregete maũndũ mau mothe kĩrĩkanĩro reke twambe tuonie tuma hau rĩu harĩ ũngĩmenya atĩa Leviticus chapter 23 Leviticus chapter 23 and verse 1 And the Lord spake unto Moses saying na Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ tathikĩrĩriai biũ ciana cia Israeli Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ Speak unto the children of Israel. Arĩria ciana cia Israeli. Arĩria ciana cia Israeli. Speak unto the children of Israel. Na nĩtwathoma ciana cia Israeli nĩ inyuĩ ũmũthĩ andũ airũ. And say unto them concerning the feasts of the Lord. And say unto them concerning the feast of the Lord. Feast nĩ ndĩa sherehe cia Ngai. Even which ye shall proclaim to be holy convocations. Even these are my feasts. So speak arĩria ciana cia Israeli ũmere atĩrĩrĩ concerning kama ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũkoniĩ ndĩa ciakwa rĩ kana ũhoro wĩgiĩ sherehe ciakwa rĩ which you shall proclaim to be holy convocation iria inyuĩ mũkaigaga ciĩta holy convocation. Holy convocation nĩ kuga kĩndũ gĩtherie na gĩkaneo ciana cia Israeli nĩ Ngai kĩũngano gĩtheru iria you shall proclaim as holy convocation ciĩta kĩũngano gĩtheru. Even these are my feasts nginya ici nĩcio thigũkũ ciakwa iria mũrĩigaga. Koguo kĩndũ kĩa mbere thigũkũ na ndĩbatiĩ gũkorwo ĩitũ ĩbatiĩ gũkorwo yaũ nĩ ya Ngai. Ngai arauga atĩa even these are my feasts. Ngai arauga ici nĩcio thigũkũ ciakwa niĩ ndĩ ta Ngai iria ndahe ciana ciake thigũkũ ya mbere 6 days
Leviticus chapter 23 and verse 2. 6 days. Verse 3. Verse 3. 6 days shall work be done. But the 7th day is the Sabbath of rest. No, the 7th day. The 7th day is the Sabbath of rest. Ogirola calendar ni Sunday. Sunday ni huo muthenya wa mbere. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday muthenya wa gatandatu. Icio nicio thikũ iria Ngai aheanĩte tũrute wĩra. But 6 days shall work be done. Koguo wewe uliruta wĩra kuma Sunday nginya Friday. But the 7th day thikũ ya mũgwanja is the Sabbath of rest. Is the Sabbath of rest. Ucio nĩ muthenya waku. Ucio nĩ muthenya waku wa kũhurũka. Na nĩkĩo muthenya ũcio Gĩkũyũ twawĩtaga kahurũko wa Gĩkũyũ arĩa arikĩru. Saturday twamĩtaga kahurũko. Nĩguo muthenya ũrĩa twahurũkaga. Kana muthenya wa mũtu wa rũru nĩkĩ tondũ kiumia nĩrĩo tũmagia mbũri. Koguo Mũgĩkũyũ mũthũngũ atanoka kĩndũ kĩa mbere nĩ igaga kĩ? Thigũkũ ya Ngai nĩ igaga thabatũ, nĩ igaga watho. Koguo thigũkũ ya mbere ya Ngai atũhe ya kũhurũka nĩkĩ? Is the 7th day. Koguo nĩ twathoma ĩyo nĩ thigũkũ ĩmwe kana feast ĩmwe ya Ngai, nĩyo nĩ watho wa Ngai. Koguo rĩrĩa ũrahurũka muthenya wa mũgwanja wa thabatũ nĩ Ngai ũrakenia. Unholy convocation. Kĩũngano gĩtheru. Ye shall do no work therein. It is the Sabbath of the Lord in all your dwellings. Nĩ thabatũ ya Ngai. Koguo ti atĩ nĩ mũthũngũ. Ithuĩ tũigaga maũndũ ma mũthũngũ. No Ngai arauga ĩno thabatũ nĩ yaũ. Nĩ yakwa. It is the Sabbath of the Lord in all your dwellings. Cikaro-inĩ cianyu ciothe kũrĩa guothe mũgakorwo mũgĩikara. Mũthenya ũcio mũgakorwo mũkĩmenya nĩguo thabatũ ya Ngai. Verse 4. These are the feasts of the Lord. Nĩcio thigũkũ cia Ngai. Even holy convocations. Ciũngano theru. Which ye shall proclaim in their seasons. Iria mũrĩigaga. Iria mũkaigaga mahinda macio maki. Koguo umenyaga thigũkũ na seasons. Their season thigũkũ ya mbere ĩrĩa tũbatiĩ kũmenya mũnjĩre ka tũrĩ ta Akristo, so called Akristo kana nĩ tũigaga. Verse 5. In the 14th day of the first month. 14th day of the first month. Muthenya wa 14 wa mweri wake wa mbere. Tiguo. Na ti January. No ya mbere ona ko ni January tutigaga Kristo matigaga uguo ni gukonia ona angiko ni tungimwe benefit of doubt ugie ni January thigũkũ ĩno ndĩigagwo. In the 14th day of the first month. At even is the Lord's Passover. The 14th day of the first month at even is the Lord's Passover. Iyo ni thigũkũ ĩrĩa tũrarĩkirie kahinda ka wiki ta ithatũ thiru. The 14th day of the first month, muthenya wa 14 wa mweri wa mbere ni Lord's Passover. The Lord's Passover. Passover ni one of the greatest feasts of the children of Israel. Ugiga Passover mwiroreri uige rita rĩmwe tu. Ndũngĩgacoka Christmas rĩngĩ. Indo iria Ngai akoragwo akũigĩire thĩinĩ wa thigũkũ ĩyo. Thigũkũ ĩyo nĩyo ĩrĩagwo nyama choma, ĩkarĩo bitter herbs, ĩkarĩo unleavened bread nĩ machapo. No anyita. Na nĩ tũrugaga chapo thigũkũ nĩkĩ? Nĩ tondũ twarire watho-inĩ wa Ngai. Nĩ kwarĩ na thigũkũ ya chapo nĩyo Passover. Nĩ machapo na nyama na wine iria kana muratina kuri athuri aria makenagio ni muratina icio iyo niyo thigũkũ ya Ngai yamuhete kanya ga gwika ũguo no ti muratina ti mugirie watho wa Ngai kari watho wa Ngai ti mugirie ona njohi ni Ngai ũmbĩte ni andũ matũmagira ũru. Okay. Ngai agiranĩtie ũrebi ndagiranĩtie kũnyua. Augĩte mũndũ othe gakwa arĩ mũrebi ndakona ũthamaki wake wa tene na tene. Koguo njohi nĩ Ngai ũmbĩte tondũ yumĩte matunda-inĩ. No we wamĩtũmĩra ũru no ta ndawa ũngĩnyua ndawa ũru ndũgũkua. Nĩ gũgũthũkĩra. No ndawa nĩ njũru. Ona irio ngĩrĩa mũno ona nyama ngĩrĩa mũno ĩtoĩ gũgũthũkĩra. Ũguo nĩ ithuĩ tũtabuatĩte tũtatũmĩrĩte indo icio kũringana na watho wa Ngai. Passover